Nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwa kũrana na ũũ nĩguo magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ mekũhanaga tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye Mbũgua Men kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Karibu. Mweri 5 mweri-inĩ wa December, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti iria ndĩ nacio nĩ ithatũ na ici nĩcio ngũkorwo ngĩthũrima na ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ũritũ kathathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, mbica nene ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, na ngathĩti ya The Standard ĩkoiga, "Ruto betrayed you." President ũyũ nĩ amũtiganĩirie, nĩ amũhenirie, nĩ amũkunyanĩire. Ciĩranĩro ciake nĩ ciagire kũhingia maũndũ marĩa oigĩte tiguo. Na ũyũ nĩ mũgambo wa kanitha. Kanitha nĩ ĩrarutĩte ndũmĩrĩri na ĩgacoka ĩgokĩrĩra thirikari mũno, ĩkamũrĩka President William Ruto na njĩra nene mũno, na makera yuthi nĩ mũtiganĩirio. Maũndũ marĩa president amwĩrĩire nĩ monekete nĩ maũndũ matarĩ ma ma. Bũrũri makoiga nĩ gũthinĩkana ũthinĩkanĩte. Andũ arĩa metagwo athĩni, handũ ha gũthiĩ na mbere na kwarahũka ũrĩa andũ merĩtwo nĩ president, president oigĩte atĩ arenda gũka wathani-inĩ nĩgetha akorwo akĩarahũra andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. No kanitha, thutha wa gwĩka ũthuthuria na thutha wa kũingĩra kũndũ gũtiganĩte, maroigire athĩni nĩ gũthinĩkana mathinĩkanĩte. Andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũthĩna bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kuongerereka mongererekete, na makoiga 77% ya Kenya nĩ andũ mena ũkĩa na thĩna mũnene mũno. Ona andũ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgĩa mathĩna ma depression na marakara maingĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ma wagi wa mbeca. Ngarama ya mũtũrĩre no kwambatĩra ĩrambatĩra, na kanitha nĩ ũracokire gũkĩrĩra thirikari mũno atĩ thirikari hĩndĩ ciothe, ona Kenya makiuga maũndũ nĩ moru na bũrũri nĩ gũthinĩkana ũrathinĩkana. Actually maroigire bũrũri ũrorete kĩharũrũka-inĩ. Abithaa gĩthirikari mokaga na ndari cia maheni kũhenania ũrĩa bũrũri ũrathiĩ wega. Nĩ ngũka nĩgetha ngũnengererie ndũmĩrĩri ĩyo nũmu na ciugo nditũ irarĩtio nĩ mũngano wa makanitha wa NCCK. Ndũmĩrĩri ĩyo maramĩrutĩte mũthenya wa ira. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, "State House snub exposes ODM rift." Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ngucanio na mbara ikoretwo kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM, na maũndũ maya nĩ maronekanire wega mũthenya wa ira. Nĩ kũratuĩka kĩama gĩkĩ nĩ kĩrarĩ kana atongoria a kĩama gĩkĩ mararĩ magĩthiĩ mũcemanio maretĩtwo nĩ President William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, no Oburu Odinga ũrĩ we ũnyitĩrĩire ũtongoria wa kĩama gĩkĩ aracokire gwĩkora e wika. Abithaa arĩa angĩ othe a ngathĩ ya igũrũ nĩ marang'athĩirie mũcemanio ũcio wa State House. Oburu arekorire na MP erũ atatũ a kĩama gĩkĩ kĩa ODM arĩa marathiĩte kũiyũkio kana hihi gũkĩhanĩka mangĩamũkĩrwo wega nĩ president. Abithaa acio angĩ othe nĩ mararegire gũthiĩ. Nĩkĩ? Nĩ maraugire atĩ president nĩ araingĩrĩra kĩama kĩao na president aramonia gĩtĩo. Maũndũ no marathiĩ na mbere na kũnyitana ndeto-inĩ ici cia maũndũ maya ma ngucanio kĩama-inĩ kĩa ODM. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga, "Housing decline, what driving Kenya's parliament to lose credibility?" Ngathĩti ĩno ĩroiga kaũndũ a Kenya makoretwo makĩaria. Andũ a bũrũri wa Kenya nĩ makoretwo makiuga tũtirĩ twagĩa na mbunge ĩteyũĩ ta mbunge ĩno. Ĩno nĩ mbunge ĩremetwo nĩ wĩra wayo, nĩ mbunge yoire mũgambo wayo ĩkĩenderia thirikari. Gũtirĩ ũndũ monaga, gũtirĩ ũndũ moigaga. Ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya marathiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire, ambunge matiũĩ na matirenda kũmenya. Bata nĩo makorwo nĩ mahũnĩte, mekũhũna, matirĩ na kĩeha kĩa mũndũ ũngĩ mũhũtu. Ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩroiga nyũmba ĩno ĩtagwo mbunge yarĩ nyũmba ya kũheka gĩtĩo, no gĩtĩo gĩothe kĩrĩa gĩakoretwo akenya mahete nyũmba ĩno ya mbunge, gĩtĩo gĩkĩ nĩ gĩcambicũkĩte na njĩra nene mũno. Na mũno makĩria ngathĩti ĩno ĩroiga tene nyũmba ya mbunge yarĩ na andũ marĩ na sharp minds, andũ marĩ na ũmenyo, andũ marĩ na hakiri ciao. No ndikwenda gũkĩria hau, no ũkĩmenye mũgarũ wa sharp minds, wĩcirĩrĩrie opposite ya ndeto ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ngwambĩrĩria kũrĩkĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kanitha rĩu nĩ yugĩte atĩ ndĩgũkira. Kanitha nĩ yarahũkĩte na ĩkaruta ndũmĩrĩri nũmu, na kanitha nĩ yarĩtie na ĩkaria na ũcamba ũterĩga kuonekana bũrũri-inĩ wa Kenya ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre wa President William Ruto. Kanitha nĩ ĩroiga atĩ President William Ruto nĩ athĩni athinĩkĩrĩirie na atĩ na ndarĩ na bata na ruo rwa mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũthĩni. Na kanitha ũkĩra yuthi President William Ruto nĩ amũtiganĩirie, nĩ amũkunyanĩire. Maũndũ marĩa mothe oigĩte atĩ aroka gwĩka nĩgetha arahũre athĩni na marĩa oigĩte nĩ makwarahũra mbeũ njĩthĩ, maũndũ macio mothe nĩ maroneka marĩ ma maheni. Oho kanitha nĩ ugĩte President William Ruto nĩ akurũrĩtie bũrũri aũroretie kĩharũrũka-inĩ kĩa mathĩna, na maroiga bũrũri wa Kenya nĩ ũtuĩkĩte a devastated nation. Devastated nĩ kuga bũrũri mũthũkangu, bũrũri mũtarũkangu, nĩ bũrũri mũhinyĩrĩrĩku. Ũguo nĩguo kanitha ũraugĩte, na kanitha no ũroigĩte atĩ Kenya is a devastated nation teetering on the edge, atĩ nĩ bũrũri mũtarũkangu wĩ kĩharũrũka-inĩ. Kĩrĩa gĩcoka gwĩtwo nĩ kĩharũrũka kĩa mũthiro. Kanitha haha nĩ ũragwetete ũhoro wa ungumania mũnene. Ungumania nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ikĩro cia ungumania bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ cikinyĩte ikĩro-inĩ cia kũmakania. Makore gũkoretwo na maũndũ ma ũici ũronekana na no maracokire kwaria maũndũ megiĩ mĩtaratara ya gĩthurano. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gĩthurano kĩnini maũndũ nĩ maronekanire kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩraremirwo biũ. Nĩ kũronekanire maũndũ megiĩ ũthiũri wa wendi wa mũingĩ na kũracoka kuonekana maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa ngũĩ. Njangiri cia kũrĩhwo nĩ iracokire kuonekana kũndũ kũingĩ na gĩthurano gĩkĩ gĩtingĩcoka gwĩrwo. Ona arori a ithurano nĩ maracokire kuga ithurano icio ciĩrĩga kiumia kĩhĩtũku ona itiarĩ cia ũma na gũtiarĩ na maũndũ ma waragani. Kanitha nĩ ũraigĩte maũndũ macio mothe, na kanitha ũroiga atĩ mũingĩ wothe wa Kenya nĩ mũrakaru tondũ wa wagi wa mbeca na kwĩga mwĩhoko wa mawĩra. Andũ a bũrũri wa Kenya no kũigua maraigua nĩ marathinĩkana, no gũthĩna marathĩna, andũ mena marakara na angĩ magacoka kũnyitwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria. Ta reke tũingĩre ndeto ĩno wega kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩno ĩramĩtarĩria. Thirikari ya President William Ruto rĩngĩ nĩ yũkĩrĩirwo na ĩgacoka ĩgatarũrangwo na njĩra nene nĩ mũngano wa makanitha mothe bũrũri wa Kenya, mũngano ũrĩa wĩtagwo wa NCCK. Na NCCK nĩ ĩroigire atĩ bũrũri nĩ kũharagana ũharaganĩte na bũrũri wa Kenya nĩ gũthũkana ũthũkanĩte na njĩra ĩterĩga kuonekana mũno. NCCK nĩ ĩroigĩte gũtirĩ ũtongoria wĩ kĩene mangiuga thirikari ĩronania, na kũracoka maroiga kana no maracokire maroiga atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ yuthi ĩragagia, na ĩno nĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩoneka na maũndũ ma kũnyamaria andũ ayo na mũno andũ arĩa metagwo ethĩ. Aya nĩ andũ maranyamario na njĩra nene nĩ thirikari. No NCCK ona ĩgĩthiaga na mbere na gũkĩrĩra thirikari, nĩ ĩrokĩrĩire mbunge na ĩroiga atĩ mbunge nĩkĩo kĩhumo kĩa mathĩna marĩa mothe me bũrũri ũyũ, tondũ handũ ha kũmũrĩka thirikari na ũtigĩaru wa gĩthirikari, mbunge yathire kwendia mũgambo wayo wothe gwĩ thirikari, na nĩkĩo thirikari ya President William Ruto ĩkaga o ũrĩa ĩkwenda. Thirikari ya President William Ruto nĩ ĩmenyaga nĩ yagũrire MPs na ĩkĩmaikia mũhuko, koguo thirikari ĩno ĩkoragwo ĩkĩmenya wega ndĩrĩ na mũndũ wa kũmĩrora, ndĩrĩ na mũria, na nĩkĩo maũndũ mathiĩte na mbere na kũharagana. NCCK nĩ ĩroigire thĩna wothe wa bũrũri ũyũ wĩ harĩa mbunge. Ndũmĩrĩri ya NCCK ngathĩti ĩno ĩratarĩria ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrahũthĩrĩte ciugo nditũ na ĩrarĩ ndũmĩrĩri nũmu ũũ wega. NCCK ikiuga Kenya nĩ bũrũri mũthĩnĩku, nĩ bũrũri mũtarũkangu, na nginya kanitha ũrera yuthi nĩ wega yuthi yambĩrĩrie kwarahũka nĩgetha mang'ethanĩre na thirikari ĩremetwo nĩ wĩra, na thirikari ĩrigĩtwo. Maroigire thirikari ya President William Ruto nĩ failed administration, kana thirikari ĩkinyĩte handũ ĩkaremwo nĩ maũndũ mothe marĩa ĩhokeirwo nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Kanitha nĩ ũrarĩ na gĩcakayo makoiga maũndũ mothe nĩ kũharagana maharaganĩte, na maroigire gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe ũngĩrwo atĩ nĩ ũrathiĩ wega bũrũri-inĩ wa Kenya, na atĩ Akenya no gũthĩna marathĩna, na maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩũru mũno atĩ Akenya na mũno arĩa athĩni nĩ mathĩnire mũno makĩria, na marathĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa kana maya nĩ maũndũ maroneka makoretwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire wathani. Maringithania maũndũ na ũrĩa mahanaga mwaka wĩho mũhĩtũku, makoiga Akenya nĩ gũthĩna mathĩnĩte. Ona kanitha nĩ ũroigĩte atĩ 77% acio nĩ Akenya kĩndũ mirioni 40, andũ aingĩ mũno, kũringana na ũthuthuria wa kanitha atĩ aya nĩ andũ mathiĩte na mbere na gũthĩna na magakorwo magĩthĩna makĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũringithanĩtie na mahinda mararĩ ho. Na kanitha ũroiga atĩ 60% ya mũingĩ ndũngĩcokia MPs na ndũgacokia MCAs, tondũ MPs aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩ wĩra wao, meciragia wĩra no gũthiĩ kũinĩra na gũkenia thirikari, nao MCAs matikoretwo makĩruta wĩra ũrĩa mehokeirwo. Kanitha nĩ ũroigĩte atĩ thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia waganu wa ngukumio, na makoiga atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩtwo hakuhĩ ũthũgũnwo ihĩndĩ no tau tau maũndũ mothe no gũthiĩ marathiĩ na mbere gũthũka, na athĩni no gũthĩna marathĩna, na arĩa nao me itĩ-inĩ no gũtonga maratonga nĩ ũndũ wa maũndũ ma ngukumio. Na mũno nĩ maroigire atĩ ona wagi wa tha nĩ mũnene, tondũ wa Kenya magĩthiĩ na mbere na gũkaya, arĩa athĩni no gũthĩna marathĩna na indo no gũthiĩ irathiĩ na mbere na kũgĩa goro. Arĩa me itĩ-inĩ mareciria ũrĩa mangĩthiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria mbeca na ũrĩa megũthiĩ na mbere na gũtonga na matongororoke. Thirikari ya President William Ruto no ĩrokĩrĩirwo mũno, nĩ ĩrerirwo nĩ ĩharaganĩtie mĩbango ya gĩthomo. Makorire gĩthomo kĩrũgamĩte wega, no handũ ha gũthondeka gĩthomo gĩtuire kĩrũgamĩte, marokire maraharagania mĩbango na mĩtaratara yothe ya gĩthomo, na oho atĩ mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yarĩ mĩega, nĩ yarĩ mĩkinyanĩru, marokire maraharagania mĩbango ĩno yothe ya ũgima wa mwĩrĩ, na atĩ ya Kenya atĩ arĩa macoka gũkorwo nĩ mekwaria, Akenya arĩa maroiga maũndũ matirathiĩ wega, Akenya aya nĩ makoretwo makĩrorererio ngero. Thirikari nĩ ĩrerwo atĩ maũndũ maya ma ihoto cia Akenya na maũndũ ma democracy, maũndũ maya nĩ kũroneka nĩ mathiĩte na mbere na kũhotoma. Akenya aingĩ na matikoretwo makĩhota kwaria tondũ nĩ maretigĩra wahota gũkorwo ũkĩaria uge maũndũ matirathiĩ wega ũcoke gũtuĩka nĩ ũgũteng'erithio. Kanitha nĩ ũrekĩte ũthuthuria wayo na nĩ maroiga nĩ marathiũrũrũkĩte kũndũ hakuhĩ guothe bũrũri-inĩ wa Kenya, na mathiũrũrũka marakorire a devastated United Nation marakorire bũrũri mũthiru, bũrũri ũrathiĩ gũtarũkanga. Na ndũmĩrĩri ĩno ya kanitha kana ya mũngano wa makanitha ya NCCK ĩrathomeirwo kũrĩa mwena wa Limuru nĩ chairman wao wĩtagwo Elias Otieno, na aroiga ũthuthuria-inĩ wao marakorire 80% ya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũroiga atĩ Kenya nĩ ĩratwarithio kĩharũrũka-inĩ kĩa ũgwati, na atĩ gĩkĩro kĩngĩ kĩnene mũno kĩa Kenya gĩa 79%, aya nĩ andũ arĩa maracokire kuga mena kĩeha, na angĩ maracoka maroiga mena mathĩna ma kĩmeciria, mena depression, na mena depression nĩ ũndũ wa mathĩna kũingĩha na mũno mathĩna ma kĩmbeca. Aya nĩ andũ mataramenya wega ona magĩthiĩ toro rũciũ rũgakorwo rũhana atĩa. Aya nĩ andũ ona mathiĩ toro matirona toro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na kũmatindĩka. No na rũcinĩ rũrũ rũngĩ marĩkia gũkĩra magakora andũ arĩa mekĩrire itĩ-inĩ matirĩ na bata nao na matirĩ na bata na ruo rwao. Aya nĩ andũ mathiĩte tu o kwarĩra nda ciao. No ndũmĩrĩri ya NCCK haha nĩho ĩracokire kũritũhĩra. NCCK nĩ ĩrerire mũingĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ mwaga kwarahũka mũthũ, Akenya maga kwarahũka marathare bũrũri wao nginya maũndũ ma kĩwatho marĩa mangĩrwo nĩmo manyitĩrĩire bũrũri ũyũ, maũndũ maya marorete gũcambicũka, maũndũ maya marorete gũthira. Kanitha nĩ ũkinyĩte handũ ũkona kaba kwaria na kwaria ma na kũruta ndũmĩrĩri nomu, tondũ maũndũ mothe nĩ makoretwo makĩonania bũrũri ũyũ wa Kenya ndũratwarithio wega. Bũrũri ũyũ nĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ o magĩthũkaga. Ona ti maingĩ kanitha ũhũthagĩra ciugo nditũ ta ici cia mũthenya wa ira. Mũthenya wa ira mũngano wa makanitha nĩ ũrahũthĩrĩte ndũmĩrĩri ya ciugo nditũ nĩ kuona maũndũ nĩ marathiĩ na mbere na gũthũka. Ona hĩndĩ ĩrĩa mahũthĩra ciugo itarĩ nditũ makona maũndũ matirarũmbũywo. Kuona kanitha nĩ ũkinyĩte haha, gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũkana. Mwaka wa 2024 kanitha wa Catholic hĩndĩ ĩyo nĩ warutĩte ndũmĩrĩri oro ta ĩno ĩrarutĩtwo nĩ mũngano wa makanitha wa NCCK, na hĩndĩ ĩyo kanitha wa Catholic nĩ waigĩte President William Ruto atũirie maheni kanua-inĩ gake atĩ mĩario yothe akoragwo akĩaria akoragwo akĩaria o maũndũ ma gwĩka siasa, na maũndũ mothe ndakoragwo akĩaria ena wendi wa kũmeka nĩ maũndũ ma maheni. Kanitha wa Catholic hĩndĩ ĩyo nĩ waigĩte President nĩ ekũnina Akenya nĩ magoti maya akoretwo akĩigĩrĩra Akenya ategũtigithia, na magacoka makoiga thĩna nĩ atĩ ona Akenya maigĩrĩrwo magoti manene ũũ, magoti maya macokaga kũrĩo njĩra-inĩ cia ungumania, na makoiga ungumania nĩ kũingĩha wingĩhĩte na ũkaingĩra na ũgakinya ikĩro iterega kuonwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Oho thirikari ya President William Ruto hĩndĩ ĩyo no yorotetwo mũno nĩ ũndũ wa ũhotomia wa ihoto cia cia ũmũndũ na maũndũ me magigi marĩa monekaga na makoretwo makĩoneka. Maũndũ ta ma ũnyitani wa mĩgwate ya Kenya nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na maũndũ ma njũragano nĩ tũkoretwo tũkĩigua ona andũ arĩa manyitwo na matwarwo therero-inĩ cia borithi handũ ha gũtuĩrwo kana gwĩkinyio igoti-inĩ, andũ ũkaigua nĩ macoka gũtharĩkĩrwo metherero-inĩ cia borithi na macoka gũtuĩka nĩ moragwo. Kuma hĩndĩ ya maandamano marĩa marĩ ma mwaka mũthiru marĩa mumo wa yuthi woimĩrĩte nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra mũtaratara wa magoti oro mangĩ, makiri ma andũ na mũno nĩ aya metagwo a yuthi nĩ macokire kũgerwo ngero, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate na matirĩ monekana. Famĩlĩ nĩ nyingĩ ikoretwo na gĩcakayo nĩ ũndũ wa andũ ao manyitirwo mĩgwate, angĩ magĩcoka kuoneka marĩ onju, no na angĩ matirĩ monekana, gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa magĩire. No Akenya arĩa aingĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ no marathiĩ na mbere na gũkaya na makoiga nĩ gũthũkire mũno. Namba ya Kenya arĩa matarona irio cia kũigana, na arĩa marathiĩ toro matarĩte kĩndũ, namba ĩno nĩ yongererekeire o rĩrĩa nacio riboti nĩ ĩroiga atĩ nginya namba ya ciana iria itarathiĩ cukuru namba ĩno nĩ kuongerereka yongererekete. Mũtaratara warĩ ho wa 100% transition atĩ ciana ciothe no mwaka ikorwo kĩrathi-inĩ na ikorwo igĩthoma gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo gĩa mũthingi. Mũtaratara ũcio nĩ waharaganire, namba ya arutwo nĩ mabatiĩ gũkorwo me thukuru-inĩ matarathoma, namba ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Kanjũ ya makanitha gĩkĩ no kĩndũ ĩragwetete na maroiga atĩ ngarama ya mũtũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩharaganĩtie na ĩkanina families biũ. Family nĩ cikoretwo na mathĩna maingĩ nginyagia gũkagĩa na mathĩna ma njũkanĩrĩro family-inĩ nĩ ũndũ wa mathĩna maya ma wagi wa mbeca na ngarama ya mũtũrĩre. Family maũndũ mahotaga gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ matirahota gwĩkĩka. NCCK no ĩroigĩte ũrĩa makambuni maingĩ makoretwo makĩũra bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa magoti marĩa makoretwo makĩigĩrĩrwo, magoti maritũ maritũ, na makoiga kambuni nyingĩ nĩ iremetwo nĩ kũrutĩra biacara bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩkĩo kambuni nyingĩ ikoretwo ikĩhinga. Kambuni ĩkageria ĩkona bũrũri wa Kenya ndũngĩrutĩkĩra biacara, kambuni ici igacoka ikahinga mĩrango igathiĩ mabũrũri mangĩ, ona imwe ti gũthiĩ irathiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ. Kambuni cia kĩhumo gĩa Kenya iria ciĩtagwo SMEs nĩ kũharagana iharaganĩte na ikahara. Kambuni ici ikoretwo ikĩhinga nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe ndagweta, no thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũingĩha nĩ ũndũ wa nĩ thĩna wa wagi wa mawĩra, tondũ kambuni imwe nĩgetha ihote gwĩtiria maũndũ maya megiĩ magoti, ici nĩ kambuni ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũbuta Kenya no mũno. Ona hĩndĩ kambuni yahinga kana yathama bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ kuga mawĩra marĩa mangĩacoka gũtuĩka nĩ mekuoneka gũkũ bũrũri-inĩ, mawĩra macio nĩ maga. Namba ya Kenya arĩa matarĩ mawĩra ĩgathiĩ na mbere na kwĩha. NCCK ĩroiga atĩ andũ a bũrũri wa Kenya, nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra na nĩ ũndũ wa kwaga mbeca na indo gũkorwo ciĩ na goro mũno makĩria, andũ a bũrũri wa Kenya nĩ matuĩkĩte ngĩa na magatuĩka athĩni, na nĩkĩo namba ya ciana iria itarathoma thukuru, namba ĩno ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, na andũ magagĩcoka kũgĩa na mathĩna ma depression, na maũndũ megiĩ wongerereku ta wa maũndũ ma wĩkinaĩ. Maũndũ maya mothe nĩ mongererekete nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matarĩ na mbeca nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra. NCCK nĩ ĩroigĩte atĩ na handũ ha thirikari kũmũrĩka ndeto ici ciothe, ũrĩa thirikari ĩreka hĩndĩ ciothe nĩ kũruta riboti cia maheni na gũtinda ĩkĩhe Akenya mwĩhoko hatarĩ gũtinda ĩkĩra Akenya atĩ maũndũ mothe nĩ maikaire wega. NCCK ĩroiga atĩ nĩ bũrũri ũrathira ũyũ, na makaruta mũkana makoiga atĩ kwĩna marakara maingĩ mũno ma mũingĩ, na kanitha nĩ ĩracokire ĩroiga atĩ marakara maya ma mũingĩ mahana bomu ĩrorete gũtuthũka. Nĩ wega thirikari ĩthikĩrĩrie mũgambo ta ũyũ na ĩke maũndũ marĩa magĩrĩire handũ ha marakara maya ma mũingĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyũmba. Kanitha no ũroigĩte atĩ athĩni rĩu ona matinahota gũtwara ciana university, tondũ nĩ kwarehirwo kĩnyamũ kĩngĩ kĩa ũgai wa mbeca cia gĩthomo kĩa university, kĩnyamũ gĩtahotekaga gũtaũkĩka, o rĩrĩa nginya thukuru cia mũthingi onacio ikoretwo na mathĩna mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ namo nĩ maingĩ mathiĩte maroneka mathiĩte na mbere na kũharagana. Na oro mũthenya NCCK nĩ ĩroigire nĩ kũrakorwo na harambĩ cia ũrigiti, na nĩma o mũthenya oro mũthenya nĩ kũrakorwo na harambĩ cia ũrigiti, tondũ SHA nĩ thĩna wa thĩna, SHA nĩ burĩ wa burĩ. Akenya aingĩ nĩ gũthinĩka mathinĩkanĩtio nĩ maũndũ maya ma mbiru cia thibitarĩ. Merĩtwo atĩ mareherwo SHA mathĩna mao mothe nĩ mathira, no kumbe nĩ hĩndĩ makundire thĩna ta ũcũrũ mũhiũ. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ mararĩtio nĩ mũngano wa makanitha wa NCCK. Riboti ĩtarĩirio wega nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Mũthikĩrĩria, ririkana gũkũ nĩ gwa kũrana na ũrathiĩ na mbere na kũigua ũrĩa magathĩti mekũhanaga mũthenya wa ũmũthĩ, na ndũkehere mĩtambo-inĩ. O rĩngĩ, ririkana gũ subscribe channel-inĩ ĩno, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩgũkorwo ĩkiumĩra ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ngathĩti ya The Standard. President William Ruto rĩu nĩekĩrĩte ngirimiti ya ngwatanĩro ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ĩno nĩ ngwatanĩro kana nĩ ngirimiti gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika, no andũ aingĩ magagĩcoka gũtuthũra ngarari ciĩgiĩ ngirimiti ta ĩno. Ataaramu a maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩmarutĩte mũkana wĩgiĩ ngirimiti ĩno president ekĩrĩte kĩara, na makoiga ĩno nĩ MOU ya gũtũma Kenya manĩkwo na ndeta yothe ya maũndũ megiĩ ũrigiti bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgũkorwo ĩrĩ asset, ĩgũgĩkorwo ĩhana tarĩ ũtonga kana kĩndũ kĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wa bũrũri wa Amerika gwa kahinda ka mĩaka 25. Ngirimiti ĩno hena icibaũ iroiga atĩ ũhoro wa data sharing ihinda-inĩ rĩa mĩaka 25, na Kenya thĩinĩ wa ngirimiti ĩno nĩ ĩrathwo, kana kaũndũ gaka nĩ mandatory. Kenya ĩgathwo kũheaga Amerika ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ mĩtuthũko ya mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩonekana bũrũri-inĩ wa Kenya. Haha Kenya ĩreneana, na ĩgacoka ĩkaneana ndũmĩrĩri ciothe cia Kenya kũrĩ Americans, na kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma abithaa ngathĩ cia igũrũ, kana nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte abithaa ngathĩ cia igũrũ a Amerika moke Kenya kahinda-inĩ ga ciumia 2 hĩtũku, na kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nokĩo gĩatũmire ngirimiti ĩyo yage gwĩkĩranĩrwo kĩara. Hĩndĩ ĩyo abithaa ya kuma kũrĩa gwa thirikari ya Amerika mokĩte, ngirimiti ĩno ndĩkĩranĩirwo kĩara nĩ ũndũ wa Kenya kuona nĩ ĩrendwo ĩneane na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Kenya nĩ yonire ĩrenda ĩneane kũrĩ Amerika na njĩra nene mũno, koguo andũ arĩa marĩ ho kana abithaa arĩa marĩ a bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩyo nĩ macokire gũtindia makĩona ĩno nĩ ngirimiti ĩranĩka bũrũri wa Kenya. No rĩu President William Ruto kũrĩa Amerika nĩ agathĩkĩte kĩara ngirimiti ĩno, na nĩkĩo kwĩna ciũria ciĩgiĩ maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wa ngirimiti ĩno. Rĩu Amerika, ngathĩti ĩno ĩroiga ĩna real time dashboard access, nĩ kuga atĩ gũtirĩ ũndũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya Amerika matarĩonaga, tondũ mena hinya wa gũthũrima mĩtambo yothe ya laboratory, mena medical records ciothe cia Kenya, mena cio marĩcionaga hĩndĩ ĩrĩa menda, na ndũmĩrĩri ciothe cia maũndũ ta megiĩ njanjo. Wakiri wĩtagwo Mũgambi Laibuta nĩ aroiga atĩ kwĩnana ta gũkũ nĩ kaũndũ konetwo nĩ watho, na watho nĩ wagirĩtie maũndũ ta maya, tondũ maũndũ maya megiĩ ndari cia maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri wa Kenya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo me magitĩre. Ngirimiti-inĩ ĩno karatuĩka Kenya no mũhaka yona kamũrimũ ĩhũre riboti kũrĩa Amerika mathaa 24 matathirĩte. President Donald Trump wa bũrũri wa Amerika nĩ akoragwo na mũbango wĩtagwo America First Global Strategy, na mendaga kũmenya kũrĩa ũgwati wa mĩrimũ ũrĩ nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩkorwo makĩgitĩra andũ ao ũgwati-inĩ. Na njĩra nguhĩ, mendaga kũmenya kũrĩa kwĩna kamũtuthũko nĩgetha mamenye kũrĩa ũgwati wa mĩrimũ ũngiuma. Nĩkĩo ũraigua makiuga atĩ marĩendaga makerwo kamũrimũ gothe kangĩoneka bũrũri-inĩ wa Kenya, na makerwo within 24 hours. Haha ona makiuga nĩ megũteithĩrĩria maũndũ ta maya mũno, marenda kũmenya kũrĩa maraigua kwĩna kamũrimũ nĩgetha macoke mere andũ ao na mamahe ũtaro, mamere kũrĩa metegũthiĩ kũrĩa kwĩna ũgwati wa mĩrimũ. Amerika ĩngĩona ũgwati ta wa mĩrimũ kana hihi ũgwati wa kĩ, nĩ meraga andũ ao kũu matigathiĩ. Nĩ mekaga maũndũ marĩa metagwo ma advisories, travel advisory na maũndũ macio mothe, na bũrũri ũrĩa Ũngĩoneka wĩna mũrimũ bũrũri ta ũcio, andũ ao nĩ makoragwo magĩkĩgirio gũthiĩ Amerika nĩgetha matikamatwarĩre ing'ũki. Rĩu Kenya nĩ ĩkĩrĩ na ngirimiti ya kũmeraga hĩndĩ ciothe ndeto ta ici cieka, na kũragĩtuĩka to gũkĩrwo marĩragwo mena ndari ciothe ciĩgiĩ mĩtambo itũ, ona kũratuĩka nĩ ta marĩkoragwo hĩndĩ ciothe makĩona kĩrĩa kĩrarigitwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona to mwaka mũmere kĩũndũ gĩkĩ kĩa ngirimiti ĩno, nĩ marakoragwo makĩona nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrarigitĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo na makĩũria ciũria, marĩũragia ciũria kũringana na ndari iria marona kana maũndũ marĩa marona thĩinĩ wa mĩtambo ya bũrũri wa Kenya ya ũrigiti. Haha ona Americans kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ mekaga, mabũrũri maingĩ matingĩneana na njĩra ta ĩno. No ngathĩti ĩno ĩraiga bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo wĩingĩrĩte thĩinĩ wa ngirimiti ta ĩno. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ borithi arĩa me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti ya bũrũri wa Kenya makoretwo magĩetha mwĩrĩ wa Benedict Kabiru, no matirĩ mahota kuona mwĩrĩ ũyũ. Kabiru nĩ mũborithi ũrĩa woragĩirwo kũrĩa Haiti, na bamĩrĩ yake ĩgĩtũra ĩhenetio, mahenetio ihinda iraya makĩragwo atĩ ti mũkuũ, nĩ kwagwo agĩtwo, atĩ ndarĩ aroneka. President William Ruto nĩwe wacokire gũthiĩ kugĩra kĩgomano-inĩ kĩa UN atĩ Kabiru nĩ akuire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacokire gũtuĩka gĩcakayo kĩnene kĩa bamĩrĩ. Ona nyina wa Kabiru nĩ oigaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩa tha, atĩ aracoka kũmenya thutha wa gũthiũrũrũkio atĩ mwana wake nĩ gũkua akuire, na araiguĩra maũndũ maya mohoro-inĩ na akaiguĩra maũndũ maya nenda-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarehire mũthiũrũrũko mũnene mũno. No rĩu borithi hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kũhanyũka kwĩra bamĩrĩ atĩ nĩ Makabiru wao nĩ gũkua akuire. Ona kũrĩ ũguo, mwĩrĩ wake ndũrĩ woneka. Borithi arĩa me Haiti kũratuĩka nĩ makoretwo magĩetha mwĩrĩ ũyũ, no nĩ gũtuĩkaga atĩ njangiri ici cia Haiti nĩ ciathire na mwĩrĩ. Gũtiũĩkaine wega mathire na mwĩrĩ ũyũ mekire atĩa naguo, nĩ gũthika mathikire ĩ kana hihi nĩ mwĩrĩ maigĩte oro handũ ta mocarĩ. Bamĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkiuga manengerwo mwĩrĩ nĩgetha makorwo magĩthika, no nĩ kũroneka mathiko maya matigwĩkĩka na ihenya. Mwĩrĩ ũyũ ndũrĩ ũroneka, no ũrathiĩ na mbere na gwethwo. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard rũcinĩ rũrũ, Kenya nĩ yaũ? Tugaga Kenya nĩ itũ ithuothe, no kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩma Kenya nĩ itũ ithuothe? Anga tiguo nĩ kũrĩ andũ mahana tarĩ wene bũrũri gũkĩra arĩa angĩ? Kũringana na riboti ĩrĩa ĩkĩtwo, Akenya anini mũno, kũringana na riboti ĩno, mena mĩgũnda makĩria ma nuthu wa bũrũri wa Kenya. Na haha tũraria ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa kũratuĩka ĩngĩrĩmĩka, tũraria ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩrĩmĩka, tũtiraria ũhoro wa nyanjarara itarĩ na ũteithio, tũraria ũhoro wa kũrĩa kũnoru, kũrĩa kũngĩrĩmĩka. Kũratuĩka Kenya nyinyi mũno nĩo mena mĩgũnda makĩria ma nuthu bũrũri-inĩ wa Kenya. Riboti njerũ nĩ ĩroiga atĩ 0.1% ya Kenya itonga nene mũno kũratuĩka nĩo mena 39% ya mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩrĩmĩka, na atĩ kũratuĩka aya nĩ andũ mena mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩtwo nĩ ĩka magana magana. Akenya angĩ nao gĩkĩro kĩa 1.9% mena 15% ya mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩrĩmwo. Waturanĩra nĩ kuga 2% ya Kenya nĩo mena 54% ya mĩgũnda yothe ĩngĩrĩmĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Oho nĩ kuga Kenya aya angĩ othe, 98% ya Kenya, mahinyanĩrĩire gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩngĩ gĩothe gĩa 46% ya mĩgũnda bũrũri-inĩ wa Kenya. Aingĩ arĩa mena mĩgũnda ĩno mĩnene kũratuĩka nĩ ateti na andũ arĩa magĩkoragwo mena ũgĩ thĩinĩ wa maũndũ ma gĩbiacara. Ta reke ngwĩkĩre mathabu maya wega. Kenya yothe ĩkoragwo na square kilomita 880,000. Riboti ya mwaka wa 2023 yoigĩte kũrĩa kũngĩrĩmĩka nĩ gĩkĩro kĩa 11.4%. 11.4% ya square kilomita 580,000 nĩ ĩka mirioni 6.6. Twerwo 2% ya Kenya itonga nene nĩo mena 54% ya mĩgũnda yothe kũrĩa kũngĩrĩmĩka. Ũguo nĩ kuga Akenya 1 million mena ĩka 3.5 million. Akenya acio angĩ othe 49 million, nĩ kuga mahinyanĩrĩire kũrĩa kũngĩ guothe, na mũno aingĩ nĩ gũkiuga me nyanjara-inĩ kũndũ matangĩhota kũrĩma. Nĩkĩo andũ aingĩ mena twea tũnini tũhana rũrĩmĩ. Nĩkĩo andũ aingĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ handũ mangĩhota kũhanda gĩtũngũrũ. No rĩu ona thĩna ti ũcio, ũyũ nĩguo thĩna. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ itonga ici nyingĩ ciĩna mĩgũnda ĩno ndagweta ĩka magana magana, ona mĩgũnda ĩno matirĩmaga, nĩ mĩgũnda ĩikarĩte oro ũguo ĩtarĩ ũndũ ĩrekĩrwo. Ĩno nĩ mĩgũnda ĩikarĩte oro ũguo ĩtũraga ĩteremagwo nĩ thia. Na riboti ĩno yũkĩte o thutha wa riboti ĩngĩ kũrutwo nĩ kambuni ya Oxfam. Ĩno nĩ riboti ĩroigĩte atĩ Akenya 125 mena ũtonga ũkĩrĩte wa Kenya 43 million maturanĩirwo marĩ othe. 125 people mena ũtonga ũkĩrĩte wa andũ 43 million maturanĩirwo marĩ othe. Thĩna ũngĩ nĩ ũyũ: aya ene mĩgũnda ĩno mĩnene ndagweta ĩka makiri na makiri, kũratuĩka ona aingĩ matirĩhaga magoti. Aingĩ makoragwo mahetwo exemption kana mũrekera wa ũrĩhi wa magoti, na angĩ makĩagaga kũrĩha magoti tondũ nĩ andũ makĩrĩ na uge, hihi uge mũnene wa gĩbiacara kana uge thirikari-inĩ. No nĩ kũratuĩka acio mena mĩgũnda ĩno makiri makiri matekũrĩha magoti, arĩa mena tũburoti, arĩa mena twea tũtũ ndagweta tũigana rũrĩmĩ, arĩa mararĩma handũ o ũguo haigana rũhĩ, andũ aya maratwarithio ta ngari cia mĩraa nĩ KRA ĩgĩetha magoti. Na Na nokĩo athĩni marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka, na nokĩo athĩni marathiĩ na mbere na gũthĩna bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩama gĩkoretwo na ngucanio na mbara, na mbara ici nĩ ironekanire wega mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa abithaa nene a kĩama gĩkĩ marang'athire mũcemanio ũretanĩtwo nĩ President William Ruto kũrĩa State House, na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Oburu Odinga aracokire gwĩkora State House arĩ o wiki. Ka ũthuthuria nĩ ũroiga atĩ abithaa aya angĩ a kĩama kĩa ODM nĩ mararegire gũthiĩ mũcemanio ũcio, makoiga atĩ William Ruto nĩ aragĩra kĩama kĩao gĩtĩo, kana hihi nĩ araingĩrĩra kĩama kĩao na njĩra ĩtarĩ ĩgĩrĩire, na atĩ President William Ruto ndaratĩĩa iria ciĩtagwo structure cia kĩama. Edwin Sifuna, deputy party leaders Abdul Somad na Simba Arati, o hamwe na executive director wĩtagwo Oduol Ong'eno, othe nĩ marĩ mũcemanio wa mũthenya wa iyo. Ũyũ nĩ mũcemanio warĩ wa Chungwa House, no mũthenya wa ira maracoka kũng'athia gũthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Ona Gladys Wanga nowe nĩ mũndũ ũkoragwo akĩoneka e mwena mũno wa President William Ruto, ndanathiĩ mũcemanio ũcio wa State House. Ũguo Oburu aragĩcoka gwĩkora arĩ nyiki hamwe na MPs atatũ a kĩama kĩa ODM arĩa marathurirwo werũ: Boyd Werũ wa Kasipul, Moses Omondi wa Unguja na Harry Kombe wa kũrĩa mwena wa Magarini. Atongoria a kĩama kĩa ODM maragire gũthiĩ nĩ kũigua makĩhũthio mũno kana matekũheo gĩtĩo nĩ kũratuĩka State House ona mbere ndĩametĩte, atĩ State House yahete MPs aya erũ metĩtwo ĩmwe kwa ĩmwe gũtarĩ kũrũmĩrĩra structure cia kĩama. Ndeto ĩno ĩroiga atĩ ona Oburu onake nĩ aiguĩte ka ahũthio mũno, nĩ aiguĩte ndegũthiĩ mũcemanio ũyũ, no nĩ acokire gũtũmĩrwo mũndũ, agĩtũmĩrwo mũrekio wa kũmũthaitha athiĩ, nĩ aragĩthire. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩrĩa ya Daily Nation. Rĩu marĩhi ma parking gũkũ Nairobi marorete kuongererwo. Parking ya Nairobi rĩu nĩ ĩrabangwo gũkinya ciringi 520. Parking ya gakari kau gaku nĩ ciringi 520, nĩguo Sakaja abangĩte thĩinĩ wa finance bill yake. Parking thaa ici ũguo nĩ kĩndũ ciringi 300. Na to parking, ona permit cia biacara nĩ irongererwo, na kũratuĩka biacara imwe nĩ igũkinyia permit ĩkinyie makĩria ma ciringi 73,000. Kũhĩtũkĩrio fulani ya nyũmba gwaka gũkũ Nairobi nĩ ciringi 79,700. We wĩna ga stall ga thoko ũrĩrĩhaga ciringi 4,100. Ĩyo nĩ zone 1. We wĩna zone 2 ũrĩrĩhaga ciringi 2,300. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, o ũndũ ũmwe na arimũ ũrĩa kũratuĩka nĩ kũhenio mahenetio na magathiorwo maũndũ mao ti mega ũrĩa kũreragwo thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ndĩrenda gũkũrĩkĩria ndeto na gũkwĩra ũhoro wa mũcere grade 1 wa Pishori wa Yes, ũguo nĩguo magathĩti megũkoragwo makĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. No tũtanarĩkĩrĩria rĩ, reke tũrore ngathĩti ya Taifa Leo ũrĩa ĩgũkoragwo ĩkiuga, na rũgano rũrĩa rwandĩkĩtwo na ndemwa nene nĩ ta rũgano rũu twakorwo tũkĩigua ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, kũrĩa Oburu alivyorukwa ziarani huko Ikulu. Yathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, hatua ya viongozi wa ODM wakijumuisha maseneta Sifuna na Osotsi na magavana Wanga na Abdul Swamad kukosa kuandamana na Oburu hadi Ikulu yazua maswali kuhusu umoja wa chama hicho. Hena ũhoro ũngĩ wĩ karatathi-inĩ gaka na ũrauga atĩrĩrĩ, Nyaribo alivyoponea kũng'olewa. Ũyũ nĩ gavana wa kũrĩa Nyamira ũrĩa ũrageragia kũrutwo gĩtĩ-inĩ nĩ ma MCA. Mnamo Jumatatu usiku, gavana wa Nyamira alinusurika kwa mara ya tatu kutimuliwa kutoka kitini. Rũgano rũu rwĩ karatathi-inĩ gaka na tũrore rũgano rwa mũico kũrĩa iharo-inĩ ũrĩa kũhana. Karatathi ga 20 gakauga atĩrĩrĩ, Arsenal juu, Liverpool, Chelsea hoi. Gunners yapanua pengo la alama 5 kileleni baada ya ushindi wa ligi ya EPL, kũrĩa Arsenal matongoretie na pointi 33, nayo Manchester City ĩ namba 2 na pointi 28. Ririkana nĩ gũgũkorwo na mathako wikendi ĩno, kũrĩa Liverpool megũkorwo magĩthiĩ mwena wa Leeds, na kũu nĩ gũgũkorwo na mbĩtĩka tondũ Leeds nĩ ĩkoretwo ĩkĩyũkĩrĩria na kũgũtha timu ici nene nene. Oho Manchester nĩ magakorwo magĩthaka mũthenya wa Monday, magakorwo magĩthaka na Wolves. Wolves nĩyo ĩ namba ya mũico table-inĩ, kũrĩa ĩna pointi 2. Tũgakorwo tũkĩrorera gũgakorwo gũgĩthiĩ. Mũthenya wa ira Manchester United nĩ ĩrathakire na West Ham na marauma sare ya bao 1-1. Ũguo nĩguo gũgĩtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tuonane kesho panapo majaliwa. Asante sana.